Mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mambagĩrĩria kũrĩa mĩraa tarĩ njĩra ya gwĩkenia, no thutha wa kũmĩhũthĩra kwa ihinda iraya ĩkamagarũrũka, andũ arĩa marekenagia magatuĩka ngombo. Lawrence Mũhu kuma itũra rĩa Kandara Murang'a ambĩrĩirie kũrĩa mĩraa arĩ mũrutwo wa cekondarĩ, akĩrĩkia no athiĩ college akĩremererwo na agĩtiganĩria mathomo make. Rĩu kũu ndathiĩ kuo gwarehire ũrĩi wa mĩraa mũno, tondũ rĩu ndarĩ na freedom na ndirorio nĩ mũndũ, tũkaumĩraga tũgathiĩ ghetto-inĩ kũrĩa aingĩhĩire, na rĩu kũu nĩ kũneo ngundi, harĩ arata twanyitanaga nao na nja college-inĩ acio nĩ matũgucagĩrĩria mũno tũgathiĩ, ũgakorwo ũgĩ attract mũno, na nĩma wahũthĩra ũkaigua nĩ ũrahũthĩra njohi nini na mbia iria wĩnacio kũringana na pocket. Nake George Mukunyi kuma Nyeri atiganĩirie mathomo make arĩ mwaka-inĩ wa kana yunivasĩtĩ-inĩ, na rĩu George akiraga akaririkana mwerekera ũrĩa mũtũrĩre wake woire. Vile nilimaliza shule nikapita, mzazi hakuwa anashughulika na mimi. Nilikuwa naona as if the sky is the limit. Mimi hakuna kitu sijafanya, nimeachieve kila kitu. Sasa ndio nilionyeshwa mambo ya miraa na drugs, taking of drugs. Nikaanza na sigara, sigara nikaizoea, baadaye wiki mbili nilikuwa serious smoker. Nikaanza na miraa. Miraa kuitumia ili haikuniingia sana, iliingia after 1 month nilikuwa nimezoea kutumia miraa kabisa. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ Kome Jeremia kuma Meru ũrĩa ũikaraga mũtũrĩre wa kwĩrira. Nilianza kukula miraa juu ya peer pressure. Babu yangu alikuwa ananituma kuchuna na mimi nachuna yangu. Alafu kwetu miraa ni catch crop. Saa haina shinda au nunui unachuna na kukula. Alafu miraa shinda ingine ni kuwa na uchafu. Alafu una haufikiria hata mzuri. Ũhũthĩri wa mĩraa ũtũmaga andũ magĩe na nyota ya kũhũthĩra ndawa ingĩ cia kũrebia, na arĩa mahikanĩtie magate mĩciĩ yao kuona matikoragwo na hinya wa ũndũrũme. Alafu kuna kitu ingine ili happen. Nilishikwa na condition inaitwa bipolar disorder 1. A mental illness. Ilinipata sababu ya miraa na sigara, especially miraa. Ũkĩndi ũhũthĩri wa mĩraa tũkĩte ũguo ndũhũthĩrĩte mĩraa nginya ndagĩka ĩno tũkahitania nginya na mũtumia tondũ rĩu ĩrarehe nginya thĩna ũngĩ. Wa hinya wa ũndũrũme. Ĩĩ warĩ thĩ, rĩu no ũhũthĩrie ta kĩroko-inĩ mũno ũguo mũngĩonana nake. Ataaramu a kũrũnga mĩtugo kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia maugĩte ũrĩi wa mĩraa nĩ ũthũkĩtie andũ a ikĩro itiganĩte. Na rĩu mũhũthĩrĩre ũyũ wa mĩraa ũthũkagia mwĩrĩ waku kuma hakiri ciaku, kuma vital organs ta mahũri, ini, ona ũhoro wa ũrĩa wa ũciari reproductive system, na gũthũkia kwaga toro, na nĩcokaga ĩgathehe mũrimũ wa mental disorders, ũkaga gwĩciria wega, mũtũrĩre waku ũgathũka waku mwenyewe nĩ warwara, okorwo nĩ airĩtu makagĩa miscarriage. Arĩa mekora ũkombo-inĩ ũyũ maugĩte mangĩoĩ thĩna ũrĩa wamakũrĩire maitho matingĩkuruhanĩtie na ciĩko ta ici. Rĩu nĩmaikĩtie ihoya rĩrĩ kũrĩ arĩa matambĩrĩirie ũhũthĩri ũyũ. Nilirudia 8 units mara ya pili kuzuri. I had actually retaken them. Sasa hizo ndo nataka nimalize, I graduate, nipate at least TSC number na nitumwe nifundishe shule because I'm a mathematics and chemistry teacher. Niĩ naniĩ ndĩ ũmwe nĩ njiguĩte ingiumĩra ũguo kĩndũ kĩrĩa ingĩrirĩria mũno ingĩtanuka nanga mũgate na cai, kĩndũ kĩu kĩa gũtanuka ũguo kĩrute ngogoyo ona kĩgwa ndĩnaguoya nakĩo. Wakati mwingi si provide nyumba na kitu, zile pesa napata naenda kwa miraa, naunganisha miraa na pombe na sigara na bangi na hata kuber. Zile pesa napata situmii vizuri kwa nyumbani. Kaingĩ ũhũthĩri wa mĩraa wonekaga tarĩ o njĩra ya ikeno ũrĩa ũcokaga kũgarũrũka ahũthĩri na kũmatua ngombo. Inooro TV kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.